Gicunji kia arimi a macani kaunti-ini ya Kirinyaga maugite mendekithia maria maheanirwo ni Minister wa Urimi Peter Munya kiambiriria-ini kia mwaka uyu makurehe mogaruruku utongoria-ini na thogora-ini ya macani no mo mangiguna murimi. Tuikarite thi tugacithoma turi andu aingi na tukorane ciuria na tukona reforms icio ni njega. Na wakorenta mawatho aya ma Munya kindu kia mbere kiria aratura mu support na kio pio ni ati tutigucoka kuigirwa bonus mieri 17 tondu ngetara kuma mweri wa mugwanja bare tubinguragira mwaka tubeagwa bonus mweri wa 10 koguo ni mieri 17. Marauga ruhonge rwa KTDA rukoretwo rukimahinyiriria na gutuma mage gukenera thithino yao marihine ma macani. Ni turenda kuregana na maundu amwe magutuikekanaga mundu wa KTDA ni wori guraga cai akathia kethira agacoka agetwarira thoko agacoka akarutira mundu reti ugu ni takuga no arute reti o kiria kionde angienda. Na reform ile turenda ni kunyivia mandaraka ma KTDA tondu KTDA ni ithu tumeandikite twi factories. Riu arimi aya maugite ni marariiria mururungano wa kuruturura arugamiriri wa wabici-ini cia KTDA mathie na mbere na kuhurana na mendekithia macio. Na ndirauga na twina athuri aya mathie na mbere KTDA yathie na mbere na guthie magoti-ini. Arimi ni mumegwitwara ni tugwitwara KTDA Nairobi na matikaroka obici iyo. No ni tukuria Uhuru Muigai Kenyatta, please ndugatige KTDA itathirite tugacokie power cia KTDA o tore twacokie power cia thirikari guku macinani tuciecokerie individual factories. Mendekithia ma kureha mogaruruku sekta-ini ya urimi wa macani matunganirio kumana na mawoni ma arimi, ngwataniro ya iganda na thondekia indo KAM, ruhonge rwa KTDA, ikundi cia andu kiumbe gatagati-ini kangi. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.